Ikundo yakuwa. Yes. Minonire ngari mata. Digwechi ya dwajo ne consumers ya mutoyo. Kuria mutoyo ndari thoko muno. Na. Nakio gweci dia matwaraga peach premium brand. Eta Lexus. Yes. Riu kuria nao ni makiri vehicle manufacturers ya kou. Yes. Bari iganda ciao cia kou ituraga ngari. So that they have the buyers of their own vehicles. So gweciria the Chevrolet yo turona ri. Gweciria ne product yako kuliko. Ya kou. Onaga Jeep. Na Ford. Na Ford. Ford actually is the oldest. Yes, Ford is from Henry Ford. Ndio wake tulie gari ya cia mbere. Yes. Na ileta go Cadillac. Yes. Cadillac ne inagiro muno ne in country music. Yes. Cadillac na ore. Igari ola. Yadda daidi. Actually hey giso nkwa corona cio cia rescue team na dia cokire kwenderia u. Echeke ciare muhirigo uriku. Escalade. Ya sonko ciare Escalade. Na dicio na gafaranga neremiro ucie maguta wira wathira. Indo icio utari na handu hena furu njega ri. Kana handu raruga muona we ni kiganda ri. Icio gucicokera mondo ni igugutengeria. Tondu menye ai na tainya. They were around for. Yes. Icio cia sonko ciare Escalade. Ciare Escalade. Na tigari nini. To mundu uria ngindoi wari nayo ri. Ni McDonald Mrega. Yes. Ya ina Escalade onake kwaje yari Mariga 1. Ikara no egituire. No ino rakuwa mugatheri. Na kainjiri weo kanini. Na injini yake ukiigua. Na nguitha tu na meri. 6200 cc. 6200 cc. Injini. Na ni abe turudi gweciria ku ni menda matogo ma ndithu. Uwe. Uwe. Iyo kiiruri ri. Yes. Reka tuge ni ugucaya wega. Ugikowe na ngari yo guku ri. Ya 6200. No menye of course engine yo tokire rafatara na energy na ki na ide cito mara PM na do iri. Sio mseso. Nikabara gutwara na mutaratara ri. Prado ene tuonaga ikoro ya cigana is 3000 cc kwa 2.8 kwa 2.4 the less powerful one have it is 2.4 is 2.7 ino ngene 3 liter 3 liter ne andi idhuru. Yes. Na hiyo ni ka filimbi. Yes. Hiyo nayo ni kama samobe. Yes. Leo Chevrolet eno ra kuwa mugatheru tori nire Prado engine cia Prado igiri na unire na meri. Ne Nwakiona V8 re ino tueta V8 ne around 4700 yeah. Iyo ni gari imwe iria cia engine ndugu na iria itamburitwo muno. Yes. Of course the Lexus is another level. Audio the 57 LX is the LX 570 inakwena LX 600. Yes. Nuyo niyo kuireria Chevrolet tireku. Iria. Yes. Na no igwa bado ndemekinyeire. Bando. Iyo ni ngari for example gikoro ikara babado. Babado. Babado ko kuno koloria. Amoko ikogetha bakiu. Assuming we ikara mebri. Ani uka town yo muthenya. Ndongetikia nguthate o wiki. Thate ona ndewa ikuruka. Thate riu wire boini ya V8 na LX ni. Yes. Mehe pote. Gweciria ni pote. Koguo hari mweri pote 160. Mehe meri. Mbotathiete muno. Utari na thabari nyingi cia kumagara kuraihu. Yes. Ni ukunyura 200 mweri. Wega. Ni ukunyura nduthi igiri o mweri. Iyo ti ngari ya kuga ati mikie gikingi. Asa
Pana. Ya. Pana. Yo tiga ona ti agiri igiri. Ona ti ago igiri. Actually one yari ri. Egetua ko ngaria ri. Ana ene ngari yo matuika ne ko itawa ria empty. No kwe ngari ici tukona cio nginya imwe ni cia cinire gatawa kau ni gutura keoni. Iyo ni mikuiku matioi. Ona ngiakia no mahurire makanika what's the problem with this vehicle? It's a funny light here. Onde ta wa maguta. It's a funny light. Ero uru ta ora kuonia. Neo de very sure. Ici ci tori. Ona average gwakiria itawari. Ikoragwo ina some reserve tank ya kindu kilomita 35. Yes. Iyo ne gweciria giki itawa ikoragwo igana ria kindu. Iyo kuga ati ikuruke biyo coke uthi urugame bombo-ini uge jasa ni ukururumangirwo ni bombo ni undu yaba arega kang ona attendant ndwe hari uria mamitegaga gikira maguta maingi. Yes. Ni agutega na mbe atendi ngari ingi. Wega biu. Na matitegaga thi wa ngo ithano. Ona ne maira andu rimwe. Thi wa ngo ithano matitegaga. Ati mwe matano. Matano matire gutega. Atega kiara. Kwa jariria maguta marari 200 na kuna. Yes. Acha matitega iki. Ithano kwambata. Ithano kwambata niguo kurekia hau. Kirage. Yes. Muko ikocio. Na kuri andu mangigirira guku mekua. Kuri andu mena uhoti. It's not a big problem. Yes. Aiko kuri andu mathia na patrol na nyamu icio ni imeragia wega ri. Kwe ngari imeragia. Na ti tafadhali. Riu no gakio kamenya ki? Kore kareina. Yes. Riu gitoero yake ndi kwa around 1800 cc. Nuona riu ene 62. Emi ne ile maita ta matana. Ona na bia no muritu hiri ngimuna ke ngimuna nyamu iyo nuona we na bia hereti iria cingiuma uya ana ngoni ka ngari no ire nyua atia onyuta ciga na ukiugo kinye Nyeri gere gerira ngiri nyanya na gikinya karati na etama ndirakinyua wega ungimiranga ne gukunyura bauni ne ukuhumithia ere ukuhumithia gari ri tijo no iyo ya rami ginya yo kaigwa murio na we mwago mwago ni uri na we mukekere wa mondo ri no githemba kiriku no githemba kiu yes mwana wa Jesu kwa wale weji ni sieto kuma VC VA ni kule ginya V10 na V12 yes ni kuma V10 na V12 siko Dubai no maguta mao mera hivi kule maguta mera hivi no na ne makiruta maguta they have their own fuel ko kwe ginya gari cia CC go 10 ko ne kwananga na tirori tirori Wajiri na borithi cia kuu ni mathia na very expensive cars. Actually V8 tu au kuri. Ona constable matithia na cio kuu. Ona traffic. Ginya faturo. Ona ne mathia riu kwa mbeca ira fuku uri. Matithia na Prado. Iyo kodi makioyaga matithiana Prado they will go there in a G-Wagon you know G-Wagon guku ni ndari ti nyinge guku riu ni na njui ya former president gikorwo na nyota ndiye kana ni endirie yake ti yake ni ya wira uzo Jeff wako inangi yes na oyo gweta Shuma ngari icio ti nyingi guku riu icio kuithia na kiria na siko ciandikitwo hau muoroto patrol base
Kiamara post Kiamara police post na borithi ĩno ĩha ũgĩthi kwanyu ĩtagwo atĩa wauma njĩra ya kĩrĩra-inĩ ũguo Nyakianga rĩu ona Range Rover yandĩkĩtwo Nyakianga police station Range Rover magĩũka gũkũ makore iria tũhũthagĩra rĩ no matũiguĩre tha mũno waja makore kamũrũngarũ keho na ingĩ ciĩtagwo Grand Tiger na gwĩba kũrĩ mĩgĩko ĩmwe ya bara ĩtũragia bara ĩrĩa ya tene ĩyo na rĩrĩ na 99 ĩrĩa yarĩ ya Nissan Nissan Blue Band kana Nissan kana Blue Band ũkarirwo tũti no magĩtũiguĩre tha mũno kũrĩa Dubai rĩ patrol cia kawaida rĩ mathiaga na Bugatti yes yes akayo Ford Mustang ngari ya milioni 200 yes Bugatti no Bugatti actually the Bugatti ndakwĩire ũhoro wetagwo the Love True Noir na gũtuĩke yari very limited edition ĩmwe nĩ 1.2 billion Kenya shillings 1.2 B koguo Bugatti ona cia kawaida rĩ is from half a billion rĩu nĩcio ithiaga na borithi tondũ nao rĩ akora arĩa mangĩteng'eria makorwo na ngari ta icio ndũngĩkĩmwenyeria na mũwaxio kana mũberota icio ndigwĩciria nĩ ithiaga kũu akwĩra kũu Gĩkũi police post ũkorwo Range igĩrĩ Bugatti ĩmwe ya base Komahata na Escalade this year for it very well maintained yes and fueled by the state yes nĩ igĩrĩ na kĩ ya wakagũrani yes ikũmi na